ndukana nyime gya kuria Ngai gya kwĩhumba na gũtuga ageni na ona wekoguo Ngai wakwa ndukanareke kariganĩrwo Ngai. Nĩ Samido na ngatho nyingĩ nĩ kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Kwĩgwatĩra skiza tune ya ihoya rĩa Samido ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811*41#. O rĩngĩ *811*41#. Onawe ndakanakuime gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa gũtugaga ageni. Na ona wekoguo Ngai wakwa ndukanareke kariganĩrwo Ngai. Nitamarira ya roro rugitema haria turikoragwo tukinyitanira nawe ciarikia kuigera thinashara nginyagia themwe cia rucini tukagayana kiugo kia Ngai na andu aria omundu wothe wa kanithari ni o muthenya wa mwambiririo na wa gatano gakurehera ndungata ya Ngai Reverend Dan mari na Pastor Sami magakuhe kiugo kia Ngai nayo theme yao are prepare my people before rapture. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Ngagucokeria ngatho cia mwanya mwiroreri wa Gikuyu TV ni kunyitanira na nie methini itu ya mohoro ma Gikuyu miaraho. Ritwa riakwa ni Nduta wa Forora. Tukianjiriria ni ati family imwe kuma mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru ni maretia kihoto kia mwiritu wao wa ukuru wa miaka 24 uria woragirwo gitumi kiri kurerikana ari umwe wa andu aria monanaga kimwiri na ari amwe wa andu aria monanaga kimwiri ahura umwe Sheila uria wakuire gikuo kia ruo amuni anyitirwo kia hinya na kuria onekanire akomete handu nyumba-ini gwake haihurite thakame. Ripoti makiria reke tumiamukire. And it's very sad the way nilipata news ya mtoto wangu. Nikienda kuona mtoto ni kama ameuliwa kama mnyama. It was very sad. The blood is all over. Me as a mother, I demand justice. Just justice for my daughter. Justice. I hope justice will be found. That's all I can say for now. Hii habari ilinipata nikiwa nyumbani. Nilipigiwa simu kuwa na miss siku 3. Sasa kupigiwa simu tukaanza kupiga masimu. Hakuwa anapatikana kwa simu. Siku hiyo mimi nilipigiwa simu, it was on 18th, ndio nikapata habari saa 6 ya usiku kuwa msichana amefariki na ameuawa, amepatikana kwa nyumba. Sasa nilifunga safari asubuhi yake, nikakuja mpaka kwangu Naivasha, nikalala siku moja, nikaenda mpaka Nyeri. Kweli nikathibitisha ni ukweli aliuawa. Sasa ni hivyo tu, tukaripoti kwa polisi. Polisi walijaribu kuinvestigate, watu wanapatikana kidogo, mtu anawekwa cell siku moja, unasikia ametoka. Mwingine anashikwa kama msichana ambaye alikuwa na kifungu yake, alishikwa pia kaojiwa pia katoka. Sasa mpaka leo sisi tuliona tunazungushwa, tunapelekwa in circles, ikabidi turudi Naivasha. Sasa mahali tutoe body huko tulete karibu na sisi mahali tunaishi, ndio 30th tuende tuzike msichana yangu. Mpaka leo tuliwacha namba kule Karatina, tuliwacha namba na tujasikia chochote. Sasa tunangojea tu. Kitu tunatarajia kuwa justice itafanyika, manake mtu kuuawa kinyama hivyo haifai. Kuna vile watu wanasema kazini alikuwa amekosana na watu. Kuna watu wawili walifutwa juu yake, na hiyo ndio sasa tunafikiria ilifanyika. Wakati mlienda kwake kwenye alikuwa ameugua, situation ilikuwa aje the scene?
sini, mmoja sisi tu kumpata kwa nyumba, tulipata tu damu imejaa nyumba yote, ni kama bleed sana. Tulipata tu damu imejaa hapo kabisa. Na kwenda mochari, kusema kweli hiyo postmortem ilionyesha kuwa bleed karibu damu yote kwa mwili ilisha. Bleed. Ilikuwa ni kama alipigwa na blunt object kwa kichwa. Hata sasa wakati alikuwa anadungwa ni kama kusikia, ndio kwa maana kuscream. Hiyo ni fikira yangu. Alikuwa shakufa ama labda alikuwa unconscious. Sasa alikuwa anadungwa tu, alidungwa kwa shingo, akadungwa huko kwa macho pande mbili, kulingana na postmortem ilikuwa. Haki tendeke tu. Haki tendeke. Unajua kwa mtu wote inafaa ujue kwa nini alikufa. At that tender age inatakana ujue kwa nini mtoto wako amefariki. Na inaweza kuwa vizuri kama justice imetendeka. Kwa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũheana mbegũ cia kũhanda ĩno ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki ũnyihu wa irio kaunti-inĩ ĩyo. Gavana wa Kiambu kaunti nĩwe James Nyoro nĩwe ũratwarire ũteithio ũyũ kũrĩ aikari a Mang'u gĩcigo mbunge kĩa Gatũndũ ya Rũgongo. Wambui wa Njeri nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno makĩria. And it's very sad the way thirikari ya Kiambu nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kũhe arĩmi mbembe cia kũhanda eta njĩra ya kũhũrana na ũnyihu wa irio ũrĩa ũgũmagĩra kaunti-inĩ ĩno kumana na namba nene ya andũ. Ũhoro wa irio reke inde mwĩra andũ a Mang'u mũratũra gũkũ mũkũragia mbembe ya mĩeri 6 mũkamĩhanda rĩu mũkamĩrĩa mweri wa 11 ogo mwĩra mũnyaka. Vipi ũcio nĩ amwĩra mbembe ĩrĩa tũmũreheire nĩ ya mĩeri 3 thikũ 90. Twahanda ũmũthĩ mweri wa 7 tugakorwo tukĩrĩa mĩkohoro kana kwambĩrĩria tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ tugakorwo tukĩrĩa mĩkohoro. Akĩaria rĩrĩa araheanaga ũteithio ũyũ mwena wa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, gavana wa Kiambu nĩwe James Nyoro augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩgũrĩte mũigana wa 120 mbegũ cia kũhanda. Na nĩkĩo tugire nĩ tũgũka kũmũrehera mbembe icio. Thĩinĩ wa Kiambu County nĩ tũgũrĩte 120 tons cia mbembe. No mũthĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũinũka na mbembe athiĩ akahande. Kiuga mũthemba ũyũ wa mbembe ũrĩa oyaga mĩeri 3 gũkũra, na arĩmi arĩa maiyũkĩtie tĩri ũyũ nĩ magathĩrĩirie thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa ũteithio ũcio, makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũhe bamĩrĩ ciao irio. Ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Mang'u na nĩ twakena nĩ ũguo gavana Nyoro aoka gũtũrehera mbembe iria ndĩigua nĩ cia 3 months, tondũ ici tũmenyete kũhanda nĩ cia mĩeri 6, na rĩrĩa mĩeri 3 riũa rĩara mbembe icio cicokaga ikawitha, igacoka igakorwo itirathiĩ wega. Rĩu gũcoka gũkagĩa na food insecurity. No rĩu ngwĩciria mbembe ici cia mĩeri 3 rĩ, ona mbura ĩno ĩkuo rĩ, nĩ tũkũhota gwĩka atĩa? Nĩ tũkũhota kũgetha na tũgĩe na magetha mega nĩ ũndũ wa mbembe ici twakĩheo. Nĩ tũracimbĩte mĩgũnda no tũtirakoretwo tũhandĩte tondũ kũmwe tũtirarĩ na mbeca cia kũgũra nginya mbembe icio cia kũhanda. Na rĩu tũracokia ngatho tondũ gavana Nyoro nĩ atũteithia, nĩ atũrehera mbembe na nĩ tũkũhanda. Ũguo nĩ tũracietereire na njĩra nene, ona rĩrĩa tũraiguire nĩ aroka nĩ tũrerire Ngai nĩ wega tondũ rĩu mĩgũnda itũ ndĩgũikara ũguo tondũ mbura nĩ ĩraurĩte na nĩ tũrendaga kũhanda. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Naomi Wambui wa Njeri. Atumia a kuma Kirinyaga nĩ marenda gavana wao ũrĩa nĩ Anne Waigũrũ gũkorwo agĩcagũrwo ta mũnini wa ũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri, kũrĩa kũringana na IEBC arĩa marenda gĩturwa gĩkĩ mahetwo nginya tarĩki 6 mweri wa gatano gũkorwo matangathĩte anini ao. Kamau wa Mwangi ena riboti makĩria. Atumia kuma Kirinyaga nĩ marenda gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ gũcagũrwo ta mũnini wa mũhũranĩri gĩturwa kĩa president rĩrĩ kũringana na rũhonge rwa IEBC arĩa marethana na gĩturwa gĩkĩ mahetwo kinya tarĩki 16 mweri wa gatano gũtangatha anini ao. Koguo no tũrie deputy president please atwambarĩrie we nĩgetha wĩra ũrĩa ũtigarĩte rĩ ũrutĩke. Na njuge Waigũrũ ti mũgeni kwĩ deputy president, ti mũgeni thirikari-inĩ, nĩ mũramũmenya na nĩkĩo mũratũreteire na nĩkĩo Kirinyaga thiĩte na mbere. Koguo nĩ tũngĩenda Kirinyaga tũtigateo ithuĩ tũrĩ atumia mũno
na tutigate ona okoro twe umri ucio, umri ucio ndio inafaa kazi na huyo umri ndio unafanya kazi zaidi. Iu ni maiketie ritana kuri munini wa President William Ruto riri kuhingisha kigie namba 2 thite na mbere kuhingisha miaho ya kiuteti ya no ukinyanirie gutwika munini wa president. Gavana wetu Anne Waiguru tukimtetea kwa sababu sidhani kama kwenye chama yeye ni mama ambaye huwa hauziwi uoga. Haya, mara ya pili huyo mama mkizidi kumtusi, kesho yake mtaona amejenga hospitali, amejenga gorofa, amejenga kama kule kwetu Kirugu hospitali kulikuwa hakuna viti. Na wakati huu mtu anaenda anakaa na mtoto wake vizuri, anakaa chini anahudumiwa vizuri kwa sababu ya huyo mama Anne Waiguru. Makiaria na andiki a mohoro mwena wa Kutus, tumia aya maugite Waiguru ni mukinyaniritie ikiro cia gutwika namba 2 kumana na utungata wake makiria ari gugacirithia Huduma Centers guothe bururi-ini iria ikoretwo cigitungata muingi na njira nene. Tuleteire Huduma Center Kenya ngima ya gukuhia maundu ma ta kuoya kandisa NHIF ifande na maundu ma tauma bengi uria mundu athia nginya kwa raini muno riu tutiaraga uthia ukoya kibande mande ukainuka neko Friday nikio turahoya president vice president witu atwere Anne Waiguru munini wake na Kenya no tucokie ngatho muno na atumia ni general. Riu ni maiketie ihoya kuri mutongoria wa kiama kia UDA Dr. William Ruto kwamura Waiguru gutwika munini wake, akiuga we ena wigiririki na ndagiringithanio na atongoria angi atumia aria mari mwaho-ini wa Kenya Kwanza. Ona ro tare tuona mbia cia kuru tutionaga no riu bage mongia na kumenya ruo rwa mongia kwogo tongioria unda atiriri matwocere Waiguru atweke running mate na atu mweri kenda tumire ithuothe. Atumia aya maugite ihinda riri atumia maheo kanya ka utongoria ndu uria gukorwo wi wa mwanya muno guku bururi-ini rita ria mbere mutumia gukorwo agicagurwo gaturo-ini gaka, na no tumuhoe atwere Anne Waiguru deputy president. Tugitira ukora Waiguru emwete kirenya kai mutumia mbere kwa deputy president na no tukene muno ithu atumia tondu bau tungiambiria kuinuka. Kwa hivyo huyo mama yuko gangare sana, ni kweli? Ni kweli. Kiribotera Gikuyu TV Gitagwo Kamau wa Mwangi. Riboti iyo ya Kamau wa Mwangi niyo egukorwo igitwikirira gaturumo mohoro maitu ma Gikuyu miaraho. Mohoro make na njira ndikiru ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaini haria mukunyitanira na Mwangi wa mundu kugia na miaraho mega no thi na mbere kwirorera ceceni ya Gikuyu TV. Ritwa riakwa ni Nduta Waforo. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tunza Jamii Properties aria moikaine ta endia megatu a migunda guothe bururi-ini riu ni marakurehera special offer ya Easter thiini wa project-ini citu ciothe ta Girigiri o hau hakuhi na Weighbridge. Kamuro ni kilomita